ri marovu na mukari marovu na muka matiara yore marara ya ukabere niki ona gutuika andu marauga atiriri maheo ihinda ni ituriki atia rihituke niki morania kiria gugwika ri mutumia marovu ri he biacara rendekithitie ndu ukendekithia biacara family-ini rimwe ni muikara thi mukaria ukirana atiriri he kaundu ndona kangituika atia kangituteithia tukure tuthie refu eyo engi guti murorita maina uditamina refu egiriri ku amuga tuthie refu wengi mutumia marovu ri athuri mari ni aronire idea araheirwo kiama-ini marerwo korwo gwi kindu riu thaa ici kiraria na kwina thoko yumiritie itagwo ya muthemba wiho wa karati keho karati karati akathondekaga ici cietagwo vegetables cia kugurwo na flambevu heko special karendwo muno karendwo nja arathie muthuri we nemwigwithia atiri tugithi tukumbure mugunda to tutie na wari wa kwanda karati eka igire turi ni twacomoka twauma irima tungigirira ika icio igiri twerwo ciothe na mundu uri uratwira uhoro ucio ri ona arauga thoko ni kuhuna itarahuna ni karatuika ni kwaga karaga na karati eka igire munene ti kanini we eka igire cia karati ri kau ni karati kaingi ni karati wega marage na okogwa kuruta wa miruke ya kamba saidi na okofathi ando ya miruke ando afathi ni mari oria magina na ko theini marakombora eka cigana igiri na mara tuta karati ekirama karati ni gekumetikira gatigeikaraga muno mugunda kinya muthenya wa kugetha ndwi karati kagethwo ni kari wira wa gutwarwo haria ruwi-ini gathambio kumuthwo wega kahenie na koguthakara ri gatikenga wajo ukora kwaja gagithambio is a very pleasant thing ni gakirutwo ndo kinya no igwa kumera reka mwenje gatia nyambe ngarie marake getha karati kao kurakinya kugetha na karari kaingi we mundu uyu winoro watho kwaramena atiri una mutikambe gukendia ngakuwei ogwa mugatware kuria muikaraga makaige mucii makaige komi ko kaikare ogwa tari no gunyuga tika futhe gaikara na nigathambia ruga tiri gatire ki ugatige gati ne oli uri kaigago maraiga kati kuiganira riu marauga ici ni mbeca itwetereire na mundu ucio ramera uguo ni okumenderia nginya riu mbegu ni okumahe kindu witao facilitation ya expertise riu ni amarite tubeca we ni amari yagite indo torameye uri mbegu special na nowe wina thoko nowe ataraisa nowe ramacocera yake ya karati kau nake what have you na uhoro wigie ngirigaca extension services ni amari yagite na muikare na koro atia gaka kaumira me mweri wa kere metreire thoko yake mabururi Kari Strait of Hormuz ando maikara haria warekia kare magaka ngocori mauma njari ni marona mundu wi makutano ni guthera maitho ni gukaria ki karati kare okauma akaumeria thoko magacokia ki magacokia na muci makaetera ng'ombe nginya gacamia iria cukari ni uria ng'ombe yawirite karati mugeni oka kuu ri aramba kurerwo gathani akerwo theria maitho munene kana kwenda gukangirita kana kirete ari ndio tukanira tunanathi
Ugakĩigua cama nginya rũkengere kũu nĩ rũraregire nĩ rũnyirĩte karati makirĩte oro ũguo mauma gĩathĩ candĩ-rĩ nĩ yakire ũkaigua magĩkaria ũtonga ũtonga wao marobu ndareria mũgeni oka rĩu araheana macakaya marĩkũ macakaya ma investment yao ingĩra kũu wone karati ndahingũrĩrwo kũu wone ũnjĩre kĩone ngoni ya theri ona kamwe nĩ kahohu rĩu mũndũ arahoranĩrio fresh na kahohu ndũĩ kahoha nĩ karaingĩhia cukari no nĩyo nĩ rori ng'ima ya karati ĩ hau tũheanĩte maruga-inĩ tũkaheana nginya ihoero ndĩrakwĩra tũkarĩte nginya nĩ tũrona nginya maumĩrĩra ma 2027 nĩ gũcanũka kĩ ngirobu cia maitho wana ngari ĩkĩtwo bafingi matawa nginya ũrĩa kwĩragwo atĩ mũndũ ebara eyone ithuĩ rĩu nĩ kwĩyona nginya kuona mehia ona kwĩragwo atĩ we ũrona kĩrĩa kĩ ritho rĩene na tũtirĩ kĩndũ maitũ mana andũ marĩte mĩgũka ndũrĩte karati atĩrĩrĩ tũtikarĩtie nginya mũndũ ararota agĩkarĩa ona he mũndũ ũrokĩte haha tũrerwo twareherwo ũcio atĩ nĩ athondekaga njuici ya kanyamũ karĩkũ karati gaka ndĩrĩ cama nĩ arakuire ngonia igĩrĩ aratwĩra njoici ĩyo ĩrĩ o burinji tweterere ani juici ya karati-rĩ nginya he ngũkũ ĩrarekia karati-inĩ kau ithuĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũtumia no akwĩngĩce niona jamusi nĩ ndĩrona ita gĩkĩ ndiĩrĩgĩte gwĩkĩra maitho makwana no ũndũ nĩ tũrakĩmenyire karati nĩ njega na maitho gũkũ karati rũcinĩ karati mũthenya karati hwainĩ mũkĩonera andũ 18 tũramonera igĩrĩ na mũrigo ũrĩa nyũmba nyona ingĩthiĩ handũ ngore karati mũgũnda na gũtuĩke kũratuĩkanĩrio kũu kaba thiũrũrũke kana njage gũthiĩ kũu kũrathio tamba ũreherwo karie na ndũkarae icio ndungu nĩ ndubia etha njeke nuona ta rĩu no ĩna njahĩrĩra hatirĩ wĩra gũkĩrwo na ciana ithakaga nacio ici ciana tarĩ magũrũ ma andũ ĩno ĩhana tarĩ na ndũra rĩu nĩ mathakaga nayo gũtuekia ni mbaya ni bad urathi kukerwa wa Samueli tukiharagira kirio ngiru mari ambotherie kioneki theria maono marauga atiriri turaunokia karima na karati ka maruhu undu bata karima arohama hau akaheo thani yake ya karati ona muka yakwa nĩ amenyekete gũkũ athika andũ na kondo no karati ndĩrakwĩra atiriri gũkũ kĩndũ gĩothe tũraria rĩ nginya mũcere rĩ ũrĩa ũrendio ya karati ũkirĩtwo ũkerwo na gatiĩtherũkio kagima ta ngwaci na matikahiha njuici rĩu ũraigua inyape nina ũrahanĩrĩria kĩ
Nĩgetha none kũmĩingĩria karati. Tiga gwĩkĩra karati icio. Kĩndũ gĩothe ndũgĩkĩre nginya cai-inĩ. Tũkĩone rũciũ ũrĩa ũgatinda. Karati ga thaa cigana. Mũndũ ũcio nĩ ahũrire. Ndarĩ ahũra. Aya nĩrio mũheanagio ro ũguo. Ũguo nĩguo mũheanagio. Twahenirio nawe. Ndandigithia. Ndĩrona karati kamwe ũguo gĩtheri-inĩ kĩu gũkũhũra nakĩo. Roge tuo twarahũrĩra nginya mũndũ matumbĩ na karati. Ai ndani. Tũrarĩire cabaci ya ndune. Nĩ karati. Maracenjania na gũkagirĩti na gũkaria. Ndĩrakwĩra marũgamĩte hao nja tondũ nĩ advantage. Marona mũtambũrũko wothe nginya makutanu. Maitho marakĩgucia ta thimũ. Maitho mao mena zoom. Zoom. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Kaundu karanya yoko mitandao-inĩ kaundu kararehe nginya memories cia Tinga Wonya Lego. Karauga Tuesday. Ready for Tuesday. Tuesday. You were telling me that as a judge you had an interpretation. Jaji ũmwe wa igoti inene aretwo Justice Mugure aritwa akũrekereirie na nĩ itwa rĩngĩ tuthura ndereti nene mũno kũringana na interpretation yake rĩ. Yes. Gĩthurano rĩ nĩ bũrũri gĩthurano general election ĩkĩkaga the second Tuesday of August. Yes. Mwaka wa gĩthurano no kũringana nake arauga atĩrĩrĩ it should have been this year not next year. No. So it should be by that calculation means early Tuesday. Tuesday ya kerĩ ya August ni Tuesday ya next week. Nĩguo tũngĩrabatara gũkĩra tene. Kumĩra. Na ndangĩakiugire ũguo kabere. Rĩu nake nĩ acoka auga atĩrĩrĩ. Ararĩ kũ? Angĩagwetete tene. Rĩu tũngĩrũmĩte kanyamũ wega tũgĩikĩte ta andũ ori karau. Ndũngĩara andũ oro karau arĩa mararĩire advance. Ũngĩrahorania thimũ ya itumbĩ na methu. Ĩyo itumbĩ methu waiting. No nĩ akiugĩte itua rĩu nĩ kwamba gũsuspendwo. Of course you know to avoid cause panic na chaos. Well, that would be a very monumental directive. It is actually not implementable given the parameters and the timelines. Yes. Gũtirĩ gĩthurano kĩngĩharĩrio na thikũ igĩrĩ. Rĩu auga kĩrabatiĩ gwĩkĩka Tuesday next week. Na gũtuĩka ũhoro ũcio rĩu no tũgacoka tũcoke hau. Kũngĩkinya nĩguo rĩ nĩtũgacoka ho. Tũrenge okay. Yardia kuo. Togo tio ĩyo. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu cingĩchachĩte gũchacha. Ona gũtingĩrĩ campaign thaa ici. Ĩhingagwo kĩ 2 days before the election day. I think ũmũthĩ rĩu tũngĩrũmĩte indo tũngĩrauga rĩu kũrĩa nĩ ũmũthĩ na rũciũ peke yake. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thaa ici mũturo ũngĩrarengwo na buti. Kegi ngĩrahingũrwo ta fountain iko harĩa KICC. Gũtirĩ kũhinga we nĩ kĩatĩa. Wenda kwanĩrĩria. No kwanĩrĩria gĩkombe. Ndĩrengwe tũngĩkuĩirwo ciana igakoma. Merchandise mangĩrahĩrĩrĩka gũkũ rĩera-inĩ ta ndaki. Nĩ kiuraura. Tũngĩthĩ tondũ aitũ maitangi. Andũ
itu nyumba ona aragiria marari State House irari ni magira mateirio kiondo wewe ndiki urauga we mageuge tunataka mia mero chukwani 20 niwe gato tukakora torta toto ngira tuuragia ugaikaratia matuko mau ugaikaratia tondu ria njoi wa mana opio that is not up to you know very serious debate ni ati besa ni igaituo proper. That is true. Ni mundu agaikara riu ebangite align. Yes. Umenye we wira-ini iriku. Yes. Riu ne tuthie turamenya nyimbo iria ikahuthika. No tukuya leakage by dithe by neri. By dithe by ne tugithi hau January ri. Ni gukorwo ni ikwambia gukorwo cia kunuka. Nigetha gakorwo kaigira andu meciria. Tondu rwa baba last election urari ruria rwa Lero ni lero sema kesho ni muongo nanda ni mukamba ni muweri. Yes. Na hakiri rugire rwa hiro popularity ni maito itu account retu gokira tene igana ru we yedo gato twiririkania kuwakumbusha tu But what was their national anthem? They had this song atwate muini wa gospel. There was one area ahuthika muno ni Kenya Kwanza. Rweta gwatia? Ngoro rwariri. No, they did not have like a signature. They don't have a signature. Bas. Mkono wake Bwana. Matendo yake yanena chini paka juu. Watu meuona. They are from Rwanda. Are they? No, Rwanda. Tanzania. Hebron. Hebron singers, yes. Arure. Ayuaga makawa Mwadhania gosho. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Hevi ona amethu nacio angiothe mari mwenoru. It's good to remember. Gotire mundu tari mwenoru. Ona rigiji. Tuothe. Rori. Gotana megala yake ndo mubeke irori. Andu mari mwenoru. Mari mweno cio. Wekira guo kona yelu. Ukona mundu ko yakira odine agothete huru barukiane. That was back then. No, it was the one you did. It's good to say. It is was. Matu kama utiando ike America nga. Neki urauga muthuri. Okay, amo izo twakire guku. Turegeire kawana itioro karau. Atokoru uru kumango. Hapo ndo twakire huko kwa lete hiyo we DJ. Wapi DJ? Lete we lero ni lero. Bwana weka mshanganyiko. DJ. Hapana weka mshanganyiko. Ulete Lion. Kile kwanza lete lero ni lero. Weka hiyo DJ. Inawezekana. Rafika shindikana. Raila ni msaleto. Abatia. Kutu sinemoranzigua. Haro. Kutu sinemoranzigua. Hidwe gyo the megu kule.
Miki masuri tumeaona. Ngoja roja gita tarua jira iguru piu. Mimi gostera iko. Na ithuĩ tondũ kĩrĩma rĩthuĩ twakĩna ũhoro mũno rĩ twĩgĩtungatĩtwo tugokĩra tene kau kare kamatuko marigĩrĩrio kau nĩ karũria na ũhoro ũyũ wothe twanjithĩirio nĩ ngarũia Kawajiko na UDA Kawajiko Mapindulu leo nimega nikukumbusha tu ni Tuesday wacha hii Tuesday ikifika mjue ni mwaka next Tuesday will be 1 year to general election tutakuwa tukijua akolo kiaiga mwaka umwe naguo siasa inene ihinda inene no anything can is possible mwaka umwe nĩ ihinda inene muno siasa-inĩ a lot can change tutigacige ngoro-inĩ muno cikoci ngoro-inĩ no keheri-inĩ ũndũ ũngĩcithũra no ikũrenda bũra uge hau kana na mundu warwara inawezekana inawezekana ni Raila ni mzalendo mimi mnajua ikija ni kasi stakagi nini sichasi na kasi wecoka ukiwarituha kidogo na muthuri ucio agithio na mbere kuhuruka uhoro ucio wetagwo Tinga kira tene kira tene ui no kaige original rwari ruriku is a gospel song ruga corrupt ogesiasa athuri magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu ugicenjio hadi ngo fit siasa araukaga tene na nĩ twaraũkire wewe ndoega kũmenya is 1 year to that time 1 year mwĩharĩrĩrie igoro na meciria no njagi kwendete tuhahũra kidogo na no wega augĩte Tuesday next week Tuesday no wega kwĩririkania na ũkĩmenyaga atĩ no tũgacokera next year na no wega nĩ gĩkũririkana atĩrĩrĩ is good ũguo tũkĩmũririkania kahora that elections are not also a matter of life and death they come and go tolerance kĩndũ gĩa bata mũno you tolerate and be tolerated chapo za sawa sema za sawa haya jemo nake eharia maru agithie Nyeri njĩra hauna nĩ I think it's now complete nĩ arĩkire the Marua interchange even marked aya thiĩte na nyuki nyũrũrũkĩte cue no it's nice, it's beautiful niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte anga ndĩakĩrĩkĩte biũ tondũ nĩ coretwo yes it looks very nice eko nĩ njore kĩrĩndĩku yes ona atũma mbica ndarigwo ĩkaĩ nginya Marua kwagĩire city clock ĩho hau mũndũ nĩ ahota kũmenya cihandĩte mũnyuge na cigana ĩrware nĩ kwarahũkire city clock Marua yes itatiga ipo hapo ndio kwa last weekend yani oh yes ũndũ mwega rĩu kwĩna interchange oh yes rũgongo yara mwarauga rĩu nduo lĩo yaku makĩria nginya yagĩire marima yakuma Machaku junction yagĩire marima ĩtarĩ yarĩka gwakwo nĩ yaikara mũno it has taken the longest that's a high volume road
Iyo ni bara nene. Nene. Ni ki? Iyo ti 104. Ngauga iliisha na ikapata potholes tena. Acha kuisha haijaisha. Ni hapa Green Park tu yeni hau ti thiru. Yeni. So it's still incomplete. Yes. Naona yakire wega ni yanyihirie na kihuthia mithiire. Hau nao muno ni aromagirira marori. Kuma River Mtu alikuwa anayafuata. Yeni. Riu mangitinda tindike kinye salama ri. Itona gwo gicoka hau ndi urumagirira mutongoro. You know it's uphill all the way. Yes. Igikinya salama ri because thirikari ya Kibaki niyo yakire nduo kuma airport guthie Athi River. Yes. Na ya Uhuru giaka nduo kuma Athi River guthie Machakos Junction. Yes. Riwe no nao ni yoerere kinyie salama. Kinyie salama nari. Yeni. Tondu kianda nona riu nakuo kuma Mombatha riu ni mokite mambatite nduo i Mariakani. Ni mokite i Mariakani. Actually past Mariakani. Ginya Weybridge. Oh, gutuka igwa agomana. Ithi ugwe gomanite kahora. Will take a while though. Kugomana will be a while, sir. Well, kugomana kuo it might take a couple of decades. No, at least we igithie twaritwo guo na faces ri eventually ni kagomana. Yes. Tondu na riu kuria BC ri nikuo kwambitie na nduo nigba no menye apotike ne zoke twambe twikirio na yari ino ya ma uthimiti ota kuo mugi haya mawatambirire ria matarikitie no na niramenya nguririkanie wega expressway itu ya Thika Road iraji October kaninge athamire September augite September kana October ndauite September niwaugite okay girigiri ne kuugite gukinya ri tondu yona tatu hitukite ihinda riu tuhitukite ha girigiri tuhitukite augite girigiri uko ekinyite ri ni July kana June augite June na tu twewe nana yes na riwe hali safari park ya Kigali hukume mahoya ri ni amakane kuona ati mwono yo wa ukata ni we Thika Road ri uti mundu rathi akiwa October ati gutire mundu rathi jamuka ukaro jimota na yenya ri akiwa October expressway well mundu na yenya akagera iguru juu kwa juu yes well yalisema October mzoni I want to be very sure about that October awile nilipita pale Thika Road nikaona watu pande ya kwenda town awasongi akiona twakiruka expressway list tijorue no mugithi no ko wi mwegega a commuter kugige mugithi ri I think it will be better yes tondu anyway and I think Thika Road should have taught us a lesson the more lanes you add no gari ciongererekaga and then the more people will okay it is also a good economic opener tondu taruko gutire bare yo ri este timu ta kuria murera wa Darasha Coffee member citigera ukite na gikiro kiu well it's still okay but again you have to expect that tondu ungeka mathabu ma miaka ta twendie guka ri ungiaka bara njeru tha ici ri in 10 years it will be full it will be overrun yes tondu wa kafara ni wahingura kundu kou yes so the bypass itself ni hingurite the entire region the eastern the northern the western the southern hingurite kundu kou view muno yani Oni anyonia haha ni mayo twiketa construction was to begin on September 2026 tweke ko woni August ko tukikia twi mafesto auta ugakorwo ya betie mafesto getia 26 last Saturday of September yes kwa to kuona maundu twetu tatu twiri ando please kwa diversion kidogo Yera ikiharo thiini no it inawezekana sijasema haiwezekani September is next month yate kuraihu is a month time na ugire atiriri nyinyi mnacheza na mimi niko ugire mnacheza na mimi hatujacheza sisi I am very serious tujacheza sisi neraru tuo Nyairobi Nyathika yes aye ni aikinyie keno
no expressway kwa bethire Thika according to the projection ni akinyia Thika akinyia Keno amini akinyia Keno handu ha Thika ukihiguke guothe ona utoka from Thika lanji tiga kwina maundu monumentary mundu ni athiaga ucoka ri kugia bottleneck hari Keno githi Murang'a yes getwatele September ndiri kuraihu ni next month how hati devoted so far we are still on the way hari hadi devoted ni hau kinyia girigiri yes the express we ruma okamera globe dagika 6 sadogo we loilo dagika digwesia no inina dagika eno ne kilomita cigana eno ya Waiyaki we gijako yumete Westlands ginya Kitengela no the expressway eno ya guthi Mulolongo ginya Mulolongo not Kitengela I think is 20k 26 and you don't even spend 15 minutes through ko gureke tuge Thika ethiete muno like 22 SB expressway kuma kana iro we Thika yes ko na mundu no aikara ginya Ikongo we ota ina stress ya ukira tene kaigera expressway yes well giukati ni njega ajiro ne giuke kinyio Kenori thutha tungithamira Githanji na mutoho ni na mutoho na unautuka station na weka goro kidogo ku Doro Monte wa bata station na uthine Thika Greens Thika Greens Thika wa bata kali mu hau ugithi na faraga tanga toka faraga tanga haruka abata Doro Monte shop ri hejira wigira kana na wita kumunene wita gorire githingiri githingirire yes ne kwaigire we haya tia affordable we ko tia affordable sasa eheria ritu affordable mi githingiri tondu guikara ma o andu we githingiri sounds like Githanji we hapana githingiri na Githanji niko kwa iguru githingiri ya iguru ko weheria kiugo affordable ito ni kwa golf club ekoragwo Thika golf club na ni ndenda ya utonya kundu ku he athuri aratha mahura akabira ku ni maranyenda muno tuhura nao ene maku no ko ku iguru tondu Githanji na kuo ri Githanji ni puru no na kuo kuhe miakeo ine tano yenda ukwira atiri tondu ni ngithiaga ku he andu njuwe hari akianda he ndemu hena mikawera kwa umithaka muno ngode akura have 4-5 years you will not believe it na andu ni maigireire meci hau wega ta wega meiko wega ta wega riu express wegi ukari ni wathiaga riu tuikarage Keno Thika Greens ukauma a few minutes to 7 yes okoro wa rucini kanyita expressway tharo na ndege kiro speed camera tondu no ningi ni rekerirwo ino ni rekerirwo ngane ni eite na utuika gwiciria maranyitana na ruitho alo he andu raigua ni atengeire na wendana gatia ndananyitwo ungira atengera maru ndaigu haria twatia ni Samia kaniha ena kamera ndaigu makiuga uguo no ni uru muno huthirite mbia cia kwa gacoka nganyitwo ndi gutengera no jigue uru muno na wambata iguru uhiuhe wathie ndege-ini ucoke ningi waiuhe riu uhurwo faini nega express we kuithagia airport ka yes riu ya Thika road ri ingithie nginya Keno ni twaikara kaundu kega wega na Keno riu ni arahuka piu kwanja riu ngia you see actually I always keep telling you how Keno ekoragwo tauni-ini ri that will shift eventually yes no ikehera hau no ikehera there will be the old town and there will be a new town tare uri fara no itagwo Faranguru ri ino ya Murang'a ri the old road itiregeire haha Thika Green Makenji ikaumira Keno Kabati Keno tene Kabati ni ara huritwo muno ni fara iyo yes riu no na riu gia kwenu engi fara ya thamo guo ri maundu maria manene ma Kabati mathamire ku Keno yes maundu
andu nimoka me tondu keno thoko bara stage bara but you blame it on poor planning ya Murang'a county government. No, it is poor planning. Way before. Horrible planning from way, not even from way before. Yes. Netona no igathamira kau nona kamwe na kau kwa dio na kuweria icio. Yes. Riwe taun igacoka na kuu. Yes. Kane haraharuke haria kiandanda. Yes. Yes, ona mwena ungi wa gucoka na Makuyuri is growing very with a lot of you know speed. Go through expressway ori. Ona no gaya tri. Aira igima rugongo. Ira igima ndiroka na expressway. Ndiroka na guku. Yes. Ega. No riu haha timelines. Ni September. Tutagikinyite munene. Agirigiri tondu na kinyanira ri. Ndirenda go put so much hope. You don't put a hope. Just wait. Ajie. Agweci odege omukana rathi omwe. Acha. Na wira muingi na wira muritu. Yes. Ugera gukona githura ikirio. Reo kera iguru wa iguru. That will be tondu already githura-ini hari ngorofa. Yes. So nukuo kuongerera ngorofa ingi iguru. Yes. No ataru haegerete museum. Igitegerete iguru wa bara. Yes. Riu hena ria ithatu. Tondu museum nita ngorofa ya gatandatu ini. Yes. Yes. Riu na githura Kagari haulo ilodani. Alale wega wacha ikuje. Acha ikuje. Kama itakuja. Kanole ria gagiuka. Tondu thika ona kuona twashonire wega. Proper. Actually, no, I am about to take an expressway already. It would be crazy. No, it would be chaotic. Wacha ikuje. Walk. Na wana geota yuke na mugithire. Even better. Yes, the commuter train on a meter gauge no ya tene iriete ginya Roiruri. It can even be expanded. Yes. Oh, yo. Ukoragwo na alternatives. Yes.